Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki thũgũrĩ ya njũa, thirikari ya kaunti ya Narok ĩrauga nĩ ĩrutĩire harĩ gũtigĩrĩra thũgũrĩ ĩno nĩ yagacĩrithio na njĩra nginyanĩru. Mamwe ma makinya marĩa thirikari ya kaunti ya Narok ĩtacũkĩtie nĩguo gũkinyanĩria muoroto ũyũ nĩ kũrugũrio kwa thoko njerũ ya Lolgorian ĩrĩa arĩmi a mahiũ marĩhũthĩraga ta kĩenderio kĩa mahiũ mao, na oho nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio wa arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ĩno muoroto-inĩ wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ kũmũrĩkwo nĩguo kwandandũra thoko ya njũa. Soko hili la Lolgorian litakuwa na uwezo wa kuuza kondoo kama 1500 ama ng'ombe 1000 na ng'ombe 1200 kwa siku. Kwa hivyo ni soko kubwa sana tukilinganisha na masoko mengine ambayo yamejengwa hapa katika kaunti ya Narok. Hii itakuwa ni soko kubwa sana. Ũmwe wa maũndũ marĩa arĩmi a mahiũ morĩtio mathingate nĩguo gũtigĩrĩra njũa iria mendia nĩ ikinyanĩirie ikĩro nĩ kwaga gwĩkĩra mahiũ mao rũri, kuona nĩ ũmwe wa marĩa matũmaga njũa ĩgakorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro cia kwendio. Noho nĩ morĩtio marorage ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ mao mahinda kwa mahinda. Bei ya ngozi inatokana na quality ambayo unapeleka huko, na quality inaharibu ni vile mambo yetu ya desturi na utamaduni yetu ambaye kila familia lazima ichomwe sehemu fulani. Hiyo kitu lazima tuende tufikirie, because sasa we want tuna iko ile inaitwa agribusiness. Tunataka sasa value ya ng'ombe upate faida. Lumpy skin disease pia imeonekana wakati huu kwa sababu pia hali ya hewa pia imekuwa ndio hivyo, na wakati wote magonjwa kama haya yanapoonekana, advice yetu ni kwamba wafugaji watafute maafisa wa serikali, wasiingie kujaribu kutibu wenyewe, wanaweza kuingia na shida. Kaunti ya Narok nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na mũigana mũnene wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, na kũgacĩra kwa wonjoria wa njũa no kwĩmbĩmbie gĩkabũ kĩa wonjoria kaunti-inĩ ĩno na bũrũri handũ wa rũma. Wa Jerometa, Inooro TV.